Mathomo ni mathararire nathari-ini ya Ngenia Ngewa Githunguri kaunti-ini ya Kiambu thutha wa kanitha wa PCEA guita muthanga thukuru-ini ucio. Kuringana na ikaria ya aria mauma na maruru maingi makirurungana na kuharagania muthanga ucio maugite kwa ihinda iraya ni mageretie kwaraniria na kanitha uyu niguo kunina ndugamano ino indi gutire gwakinyaniria undu mangiunanira njung'wa. Ona cira twinaguo kwa radi na makoiga ati ni kwao ati tondu mena taitu na taitu yo yao ni ya magendo. Ngari oroka ihenya ndiramenya giki ni kia kwena ngina ciana nie ngauga atiriri okorwo ni maramenya kia giki ni kiao ri mekurehaga uguo haraka niki ithe mundu okorwo kiani giake ndarihaga indo ciake kahora. Kumana na uguo makiuga ati matigwitikira kanitha uyu kuya gicunji giki kia mugunda wa thukuru uyu uria maugite urenda kwigwatirwo kuona ni kuo makoragwo magitabania nginyagia magongona ta maũiki itura-ini riri. Thiini wa kanitha matietikagĩra tuikare nao tondu metigagira ni undu monaga ta tungimahura tutikoragwo tukimahura nao matingitikira tondu ni moni gutunyana matunyanaga tondu kia gikiri mwene akirutari arutite ni undu wa nathari ya Ngenia. Mwena-ini wa kanitha ukiuga ati guita muthanga ucio matanamenyithia nginyagia murutani wa nathari iyo ni kihoto kiao kuona to muhaka makorwo makihoya rutha gwika maundu maria mari mao kuona mari na maratathi ma kuonania ati mugunda ucio ni wao. Hindi iria tuthire guita muthanga ucio tuguitaga ithuĩ tene mugunda ucio tutiguitaga ta andu a kuma na nja tondu taito ni itu na kanitha ni ikoretwo ikirora thukuru ucio. Kanitha uyu ni wikitie ritana kuri thirikari ya kaunti ya Kiambu gukorwo ikimateithiriria gukinyira kihoto kiao. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Wanjiru wa Foro.